Nĩ thutha wa igeria rĩa thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu manyitanĩire na maabitha borithi rĩa kũhamũrithia endia mĩarĩro kaunti ĩyo kũgũtha ihiga ciumia 2 hĩtũku kũrĩa andũ aingĩ matigirwo na nguraro. Ndudu ya athuri a Gĩkũyũ na rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩ manyitĩte mbaru kũhamũrithio kwao, makiuga nĩ magĩrĩire gũtĩĩa watho na kwenderia thoko-inĩ ĩrĩa maigĩirwo keheri-inĩ haraya na gatagatĩ wa tauni ya Eldoret. Ni jukumu la kila mtu afuate hiyo sheria. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, cibu wa itũra rĩa Rũtara nĩ arethanwo nake nĩ maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Milangine thutha wa gwithara agĩkũwo nĩ ahirĩte ihu mũirĩtu wa thukuru wa mũthingi wa Rũtara mwena ũcio. Kũringana na aikari a gĩcagi kĩu, kũrerĩkana cibu ũcio nĩ atumĩte ndũgũ na mũirĩtu ũcio ũndũ ũmwe na nyina mũmũciari. Watho nĩ ũkũrũmĩrĩrwo na nginya kĩhoto kĩoneke. Tũgĩtuĩkania kaunti-inĩ ya Meru, ahũri biacara taũni-inĩ ĩno nĩ maugĩte marĩ hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ na kuona mũtũrĩre wao ũrĩ ũgwati-inĩ kuona kwĩna mĩtaro mĩingĩ ya gũthereria maĩ ĩtarĩ mĩkunĩke mwena ũcio. They pose a great danger even to the vehicles that are being parked there. The people who walk around, and especially the elderly and the children. So we want to let our people know that it is wrong. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũnina mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na mĩtaro ĩyo. Na tũgĩtiriha, arutwo a thukuru wa University wa Kirinyaga nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kwĩyumĩria harĩ gũteithĩrĩria kũrĩha bithi kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutwo thukuru-inĩ ũcio Gideon Odira, nĩ orĩtie thirikari cia kaunti bũrũri-inĩ kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩa arutwo arĩa mangĩbatara kũrĩhĩrwo bithi na matirĩ na ũhoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.